Hede ya kurugoria waki wa mathigira kenda maundoire wa mugikuyu mwena wa Dagoretti county ni ya Nairobi igogona rere gitongorio ni athuri ya kiama kiama kigogona giki kiria kiwikaine ta thigira wa kiama kiama gigwakwo mugundaini uria uheanitwo ni kanitha wa St Paul Orthodox Kagira na gigukorwo gigithomithia muingi bata wa kwimbiria undũire wa mugikuyu hamwe na miikarire miega ta uria mutongoria wa magongona maturanguru njathi wa bati arataarĩria. Tũhetwo ni kanitha wa Orthodox aria tũnyitanagĩra nao undũire uitũ nao na magatũhe haha nĩguo tũhote gwaka handũ ha gũtaarĩra ciana citũ mwana witũ wa mwanake na mathingira ma twarĩkia kũmaka nĩ tũgũkorwo na rĩrĩa tũtararuithia nĩ tũrĩkoragwo tũkĩoya anake arĩa mekũrĩa bara arĩa magĩte njĩra tũkamataarĩra gũkũ. Father Paul ũrĩa nĩwe mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ wa Orthodox augĩte hatirĩ kĩgirĩrĩria kĩa mũndũ o wothe kũrũmĩrĩra ũndũire hamwe na wĩtĩkio wa kanitha. Thingira nĩkuo gũtuagĩrwo matua megiĩ ũtongoria, ũtonga, wonjoria, kĩhooto hamwe na ũndũire wa mũgĩkũyũ na thingira nĩ gũgũkorwo na nyũmba 10 ikĩrũgamĩrĩra mĩhĩrĩga 9 ya mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ akoragwo na mĩhĩrĩga 9 na ĩragwo nĩ 9 mũiyũru no mũgĩkũyũ ndagĩtaraga ciana ciothe nĩkĩo tũgĩtigagia hau tũkauga nĩ 9 mũiyũru. Mũciĩ ũyũ wĩna nyũmba 10 na nyũmba ici 10 nĩ cia o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga. O mũhĩrĩga wĩna gathingira kao ũrĩa ũngĩ wĩna gathingira kao tũgacoka tũkĩgĩa na nyũmba ĩrĩa tũrauga nĩ ĩrĩa yarĩ ya Gĩkũyũ na nĩguo thingira ũrĩa mũnene ũrĩa ũrĩciragĩrwo ũrĩa tũgũkinyanĩria matua marĩa matuo nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ yothe. Mũthuri ti mũgwe wa Wanjuhĩ nĩwe mũtongoria wa kanjũ ĩno kauntĩ-inĩ ya Nairobi na augĩte thingira-inĩ ũyũ nĩkuo marĩrehaga ihĩĩ na ciagimara na kũmathomithia mĩtugo mĩega ya ũgĩkũyũ. Tũrĩa tũraruithagia ciana tũraciruithagĩria irathi no rĩu o ciana irĩthiaga thingira o thingira nĩ mathingira 10 na nĩ tuongereire mangĩ maigana ũna nĩ ũndũ wa capacity ya ciana kwoguo mũno mũno nĩ irathi harĩa kana iganda harĩa ciana citũ iriũkaga kũruithĩrio. Na rĩu kanjũ ĩno nĩ yendekithĩtie gĩkundi kĩa atumia kĩanya kĩnyua kũrĩha airĩtu anini thingira-inĩ ũyũ na kũmathomithia maũndũ megiĩ ũndũire wa mũgĩkũyũ ta kũruga, gũtuma ciondo hamwe na gũthondeka mĩgathĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kieriĩ.